Mugundo uyu ri wa mbere urayitwo uguo ndaiga ni urayitwo ni turia nime na mugundo uyu urayitwo no karutirwo taito riu taito cio nicio turakanjithirie na taito imwe ni suspended rutirwo taito ithatu imwe ni suspended na igiri ni turakanjithirie na ni riu twi mubango-ini wa guthiru kurutithia taito yume na ritwa ria thirikari ya Kenya kana Ministry of Education niguo tugukorwo twina thugu ya library iyo na nuwona kibao kiria tukirite haria ni kirauga wega uyu ni mugunda wa thirikari, this is public land na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũguo tũrĩa nĩme no mũthiĩ kũrĩa mũkwenda gũthiĩ no na nĩ njugĩte rĩngĩ mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩthĩka angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ wĩnyitĩire ũmwe thiĩ weherie kĩrĩa kĩ hau tondũ at the end of the day nĩ ndĩroka na ndawĩriga na twanjia kũwaka we nĩ ũgũkorwo na thĩna ithuĩ tũtirĩ na thĩna no okorwo nĩ wĩkĩrĩte kĩndũ hau nĩ wega ũtharie tondũ ithuĩ twakwĩrĩte ũthiĩ wake thĩinĩ wa mũgũnda wa thirikari. Mũgũnda wa thirikari no gwakwo indo cia mũingĩ na no nyende kũhe mũkana maobica ma thirikari especially ma surveyors kũrĩa kwa lands haha Thika na arĩa mateng'era harĩa Nairobi ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwĩna mũtino tondũ ona twanyita tũkore taito nĩ wamĩcainire ũguo we tũtirĩga ũhoro wa thirikari tũrauga we nĩ wacainire taito ĩyo ũkĩmenyaga nĩ taito njũru ũguo tũgĩka maũndũ marĩa marĩ ho ũgũkorwo we ũmwe wa defendant wa gwĩka wĩkinaĩ wa kũiya indo cia thirikari.